Rũgano rũrũ ruothe rwa Jane Muthoni na family yake ri mwiroreri rũragũthomithia atĩa tondũ mũthenya wa ira tũragire na all the side of the story na we ũratigĩrwo analyze scenario icio ciothe. Wa mbere ciana nĩ iraririe na turarikia gũtaũkwo atĩ ciana icio ciothe they are okay, both of them they are good, and they pleaded with the mother na maramwĩra aume nenda na nĩ mekũhingũra communication na nyina aramera nĩ agwĩka ũguo no kuma hau rĩ araugire we ndangiuma nenda. How do you betray your child? How do you betray the trust that you've given your child? Nĩ tondũ wa mũingĩ. Whenever there is a family dispute, there is a lot of pain in private. Kairetu ona gatinarĩkia kwaria. Na nĩ wega tondũ mũraria ũrĩa mũraria ndeto ciĩgiĩ kairetu kau. Na mũkauga mwanake na mĩrũgamo. No rĩrĩ, orona kĩhĩ gĩakwa rĩ, kana ihĩ ciakwa rĩ, citingĩtĩkĩra atĩ ndĩramerĩra one thing on phone na ngacoka gwĩka mũgarũ. Matingĩtĩkĩra atĩ tũracira nao kũrĩ na aira. Matingĩtĩkĩra imagine orona we mwĩroreri imagine korwo ndeto iria wĩraga nyũkwa thimũ-inĩ akoragwo agwĩkĩrĩte loudspeaker. I understand there are scenarios whereby we waragia maũndũ na ndũngĩenda thoguo amenye na waria na nyũkwa. We waragia maũndũ na thoguo na ndũngĩenda nyũkwa amenye. It is the same. Ciana rĩ nĩ cibatiĩ kũheagwo guarantee na ũgacia ensure na ũgacia assure. Affirm them that with me your secrets are safe and secure. Catherine, reke ngwĩre nona nenda ici tũrakwĩra ongea yote ici gũkwĩra ũndũ nderire mũndũ. After all has been said and done, thaa ici nĩ thani yakwĩra igũrũ Catherine. Hĩndĩ ĩrĩa thani yakwĩra ĩkũra kũigĩrĩrwo rũgano rũngĩ, your trends will go down, but ũgatigwo ũkĩigua ruo rũkĩrĩte rũrũ ũragerera thaa ici. Thaa ici nĩ ũrakũpa my dear. No ruo rũrĩa ũgũtigwo naruo na nĩ niĩ ndĩrakwĩra haha ndũgakĩra rũrũ ũragerera thaa ici. There are some pains ihonagwo na ũndũ wa gũtuĩka wise na we wĩ mũndũ mũũgĩ. Another thing, mũrũguo nĩ araugire atĩ the reason as to why you guys fell out nĩ tondũ nĩ wamũripotire to the authorities. Na we rĩ urauga ni mimi nilifanya hivyo, si ni aunti yako. Kwa hivyo the boy felt vulnerable, the boy felt exposed. Na kaundu kau karakwĩra atĩ it doesn't matter how old your child is. Agĩtuĩka betrayed nĩ mũciari tondũ ndũkende kũnjĩra atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mwatiganire nake ndarĩa betrayal na kũu nja nĩ mũndũ ũngĩ. Betrayal ya mũciari nĩ thecaga mũno. How a child views you makuonaga ũhana ta ngo. Koguo kũngĩkinya handũ kuoneke ta wa mũirigũrĩra nĩ maiguaga marĩ pained a lot na makarigwo kwao kwega nĩkũ. And the boy confessed and said you throw him out. Yeah? Aha. No rĩire gwa cũcũ we. Mũirĩtu aracoka arauga atĩ wamũtigire wamwĩrire nĩ ũkũmũcokia thukuru ndwamũcokirie. Agĩcokio ũkĩmwĩra nĩ ũkũmũgĩra ndwamũgĩrire. So the children felt you failed them. So what does that say? Atĩrĩrĩ atĩ dispute cianyu rĩ gũkũ nenda-inĩ rĩ tũroyo kapati karĩa karatũkenia. Mũini ng'ania nĩ atunyanire ciana na ciana icio cigĩthiũrũrwo na igĩthiĩ cikĩbrainwashwo na ikĩonio ũcio ti nyina. Listen, your children were holding you accountable. And they said
you failed them. Let me ask you, or let me ask, mwiroreri, reke ituranie, who is the beneficiary of all this pain? Who is benefiting from all this? Number 2, ruo rũu ruothe mũgeranĩtie rĩ, kũrũrehe gũkũ nenda-inĩ rĩ, do you think you are healing or you are causing yourselves emotional torture? Who will rise up to the occasion? Now we know this cannot go this way. Something has to change.